mbere nene ngoroge kumenyithia ati Jinlad Housing Development Company Limited aya ni endia oma a migunda ni makureheire mugunda wa kuria Kirimambogo o undu umwe na athi kuria Juja Farm na mugunda wa Kirimambogo wi kilomita 25 kuma Thika town mwena wa 14 Falls. Broti ciao ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250. Na cio broti cia kuria Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora ni gatagati ga ciringi 150 nginya ciringi 220. No horo ria mwega menaguo ni ati thiini wa ihinda riri gatagati ka muthenya wa umuthi nginya tariki 24 ni mokite na offer ni marakuhereria ciringi 20 hwa hari o broti. Gitumi niki ni tondu riri mena uhoro mwega ni marahingura wabici kuria kuria mwena wa Thika kuria Thika town Victory Plaza 4th floor room number 408 room number 408 na riu broti no kihinguro kiayo ni kiroka na mawega ma ciringi 20 kwehererio hari o broti na no gikorwo ugikinengerana ciringi 50 cita deposit icingi urihe kwa ihinda ria mwaka umwe ciringi 11 oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia. Jinlad ni manyitanite na bengi ya Equity niguo gukuhotithia kuriha mbeca ici o kahora no ravatara gukorwo na deposit yo daiga ya ciringi 50 no gikorwo andu kinyitie 50 biuri ndoranirie nao kai mundu atari kuyaria migunda no yothe ina title deed na no ukorwo kiandia na muthenya wa umuthi kugerera 0742 819 000 0742 819000 kana 0724 25 28 28 ya kirandirie nao kana umachere kule ofisini cia Millennium Petrol Station Githurai kia 44 Frafraine ya Kamiti Road. Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Tugithie na mbere tukihungura matura tukwambia na kule kaunti ya Kiambu kwe Wanjiko na agikomenyirio tugithia na mbere na kuhungura matura ni gukorwo na ciringi 50 riu wakenyo na haha ni gukorwo ngenengera na ciringi 50 itana kiinekereria nayo wihike thie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa uthie haria ha Paybill utume kuri namba ya 800-8383 account name mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 Paybill ni 800-8383 account name kiugo Jaza utume ciringi 100. Muhotani witu wa muthia niwe tugukorwo tukinegereria ciringi 50 tukiinekereria gukorwo tukiuma kuria matura-ini maitu kuria turanyitanira na andiki aitu tukwambiriria na kuria kaunti ya Kiambu kuria tugukorwo tukinyitanira na Wanjiko na nigetha akorwo agitumenyithia mari araturugira rucini rwa umuthi nigetha akorwo agituihurira onokorwo itikire irakihia no tukiihurirwo ro tunini tumenye uria maundu marakegariura Kiambu. Wanjiko kwerwo atia mwena ucio wa Kiambu? Thengio muno kihumo Kiambu tutire na uru turi o wega na umuthi ndugamite itura ria Hiritoni guku ni gicigo mbunge kia Ruiru wadi-ini ya biashara kuria aikari guku matetete guku ni undu wa mitaro ya gute mai magiko maria kana wagi wa mitaro ya gute mai magiko iria cungiriirie gukorwo magiikara kundu kwarahu mai maria maugite matukanite na mai magiko kana sewage na hihi tugereke shumene aikari amwe aikari aguku matwire thina wanyu niki abia na ritwa nego kunyitira kaka ritwa ria kujitagwo Sospita Kafuwe wa Wangari na demo ikari wa Wataaramu Hilton na ndokire guku theia 2000 na kuma rira ndokire guku ndikaraga ndina thayo tondu wa mai ma kiguo mai ma moimaga prison magoka mathererete magathi makagayana tondu guku ni flatland riu ni undu wa kwaga mitaro ya gute mai na culverts riu ni tukoragwo mai ma ni mahotaga kupenya magathi magathukia broti citu makaraha na maraha makabuthia nyumba ici ona wahakarangi no wira wa bure andu aikari akombori aikari makora magathi kuria kwega. Ni mathina mariku mangi hihi macungiriirio ni kwaraha kwa mai maya? Mai ma ni mokaga nginya na mirimo tondu tariu warora ri mastag na marugama ri umbu ni accessaga mai macio na ni undu wa matumbe macio umbu kakiuma wi muingi riu tutura thibitari
ciana ukona andu riu kwa tari ungithie health center haria within 2 days ni ukora raini nene muno na arora mirimu ira iku ni malaria ingi twitigagira muno ni cholera koguo ni no twende muno atongoria anyu ni mumakayagira na hihi okorwo ni mukayaga mamwiraga atia ni tuthiaga tari tuthiaga every week tutitira gwa kanjo ya Ruiru tondu ona ne matubatithirie ritwa andu a drainage ni moka riu koguo ni turipotaga na ona matwirira ri magatwira ni meguka gutiri ndu tuonaga ithui thengio muno ni ndu akwaraniria na Kameme TV kihumo njitekiria njarie na maitungi haha twire muri tatumia mai maya mucungeirie mathina mariku ari toria kwa njitagwo Grace Wairimu na mai maya ni maturiheire thina mwingi muno tatumia na ti mwaka umwe kana iri mai maya nginya manoka makamomora nyumba ya mutumia mukuru handu ingigutwara wionere ni matureheire thina mwingi tondu tariu ino ni mbura imwe yoirire Saturday utuku na tariu Sunday nginya tutiathire kanitha atumia itura riri ni undu wa mai maria mari nyumba cia andu na to mai iria riri muona ri haha ciana ciatindira hau tukihita igiuka gutubira hau na ni mbura ya muthenya umwe iria riri ungirora ri na muhuyu iguru muhuyu ucio ni kuonania hena sewage na ciana ciatindira hau Sunday ndungigitinda hau ukimahitha tondu riria ringira nyumba no maricoka hau riu koguo twina thina mwingi muno tatumia tondu ongo ni tabarata ici mathondeka icokaga ciothe igoka igathukio ni mai maya koguo guthondeka bara na matiikirite drainage ni wira wa tuhu to magutura macokaga ho koguo twina thina mwingi muno tatumia tondu na nyumba citu iraingira mai ciana ni irarwara homa ingikarwara pneumonia so ni twehererio mai maya mungihoya ihoya ririku hihi kuri thirikari ya Kiambu kana honge iria ciagiriire thirikari ya Kiambu ihoya rira tungimahoya ni atiriri ti rimwe kana meri nginya ni twacagurire andu a gutwaraga mateta tondu tutingihota guthiaga ithuothe na ni wacio mocio kwaragio na muturi uria matuire monaga Kiambu ucio niwe twehoire mathiage gututetera tutingitura ku ithuothe no riu mokaga tukona toguo muoka tukoyo tiria mbere ona tiria keri makahura mbica ona mundu gwitwo uria twa mubunge witu ni arioka na tukimuonia haha tukerirwo karabati itokaga na ti mwaka umwe kana iri koguo ni thina tuturaga naguo na no twenda matwehererie thina uyu biu thengio muno ni ndu wa kwaraniria na ithui mau kihumo no mamwe ma mateta ma ikaria matura matiganite ari hamwe na Matopeni guku Hilton Wataramu hamwe na gwa Kibugi ihoya riao ni kuri thirikari ya Kiambu hamwe na honge iria ciagiriire makorwo makingirira ndeto ino na mehererio thina uyu na njokia mwaro korwe tumenyithie mwirori witu ati nitukurumanira na ndeto ino niguo tumuhariririe ndeto kimurutio mwaro kuriwe kihumo Wajiko ni tugukorwo tugikioka ni meguteithika thengio ni tondu gukorwo gikinya muno ucio gukorwo githikiriria kiriro kiao tugithie mwena ungi ni kuria Naikuru ni tugukorwo tugithie na mbere kumurika maria marahanika kamiti ya guthurima ukinyaniria wa tafaria cithi wa na mbere cia thirikari nene kuria Naikuru guthurima tafarira ya reri na cia varavara uguo ni wa ng'ombe maino uratumenyithia no mbere tuthiete ku agoro gikumenyithia ati thiini wa ndagika 25 uguo ciukite ni gukorwo gikunengeria ciringi 50,000 uri urebatara gwika no guthie thimu-ini yaku na ihenya uthie thimu-ini yaku ihinda-ini riri uthie haria ha M-Pesa paybill number wikire namba kuri 800-8383 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 peke yake ndagika itari kuraya ni gukorwo gikineana ciringi 50,000 na yunayo tikira guthie kuria kwa M-Pesa paybill wikire 800-8383 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo gikunengeria ciringi 50,000 ndagika ta 25 ciukite ukorwo gikihurwo njeki kimwena wa kimuhuko wa ng'ombe maina kwerwo atia kuu Naikuru mwatukiria ki thengio muno Maina kihumo kaunti ya Naikuru gutire na maundu manene otiga kariuga kirokire gwicangarara oro wega na kira kiragithina mbere thiini wa kaunti ya Naikuru kana maria tutanyite makorwo makihanika thiini wa kaunti ino ya Naikuru
ndeto igimainie na icera ria kamiti ya guthurima na guthuthuria tabarira cia thirikari nene kana tabarira cia uthii wa na mbere cia thirikari nene na kamiti no kana ni kamiti ikoragwo yunganitio kana yubitwo ni andu megwitwo ma minister kana hi andu megwitwo andiki akaru thiini wa thirikari nene rikurikana ta ciumia igiri ithatu hituku ni kwa na kamiti iyo yakoretwo igicera nere yakoretwo yarehete hamwe ma andiki akaru a ministry stiganite na kamiti ile tanyitwo gukorwo igicera muthenya wa muthi thiini wa county ya Naikuru ni kamiti ile yubitwo ni ma minister matiganite thiini wa ministry stiganite thiini wa thirikari nene na ile ratongorio muthenya wa muthi ni minister utamburukia wa mahinya mundu kana mutamburukia wa motungata ma thirikari kuri thirikari cia county mundu gwitwo Eugene Wamarwa orondo mwe na minister wa kiwa maundu ma barabara mundu gwitwo Macharia minister Macharia minister wa maundu meigi ugendi mundu gwitwo Najib Balala orondo mwe na minister wa iganda mundu gwitwo Betty Maina na minister mahingora tandatu aria matanyitwo gukorwo magicera muthenya wa muthi thiini wa mwena ule wa Naivasha kana gicigo bunge kia Naivasha ni kuri matanyitwo gukorwo magithurima waki wa tabarira ya reri ino ya mita gauge ino ire ya tene irathi na bena kuriukio na gukorwo makirwa hi waki ucio wa reri hari ukinyite orondo mwe na waki wa barabara ya kuma Elementaita miti mingi kumira uginyagia mwena wa Mount Narok oro wakinya ne gicigo ni mwena wa Naikuru na maundu mengi maine na reri ni ukurikana thirikari nene ikoretwo igitwarithia na mbere tabarira kuma mweri-ini ucio wenana tabarira no ya kuriukia reri ino ya tene ikoretwo ikuite kwa ihinda ria miaka 25 mihituku na makoretwo makiriukia reri ino kuma mwena wa Naivasha ikorwo gitamburuka nginyagia mwena wa Githumo niguo kugacirithia gicukiro kia mirigo mwena ule wa iria ria Lake Victoria mwena ule ungi wa Githumo na tabarira no ikoretwo igithie na mbere kuna aria maikoretwo makihutio ni horo wigi umo mwari kana kweherio thiini wa migunda ino ya reri icera ria urigiuka uriri umo mwari uyu rathie na mbere Aisha ikuhere meriga kuhutio aikari aitura ria machini mwena wa Net gicigo bunge kia Naikuru ya irathiro na mwomori ucio no urathie na mbere mwena wa Njoro na Elbagon gicigo bunge kia Njoro na gicigo bunge kia Moro aria makoretwo magikoborithitio migunda ya reri maiko makieherio nigetha ukihekanya kana ihi gukihekanya kwa Dandro na kuriukia mutabarira no ya ukui ino ya tabarira no ya ukui tabarira no ya ukui ya thirikari igimaine na maundu megi ukui wa reri tabarira itanyitwo gukorwo igitirwo kwa ihinda ria mieri 8 ikore mieri 8 kuma mweri-ini wenana mwaka muhituku tabarira ya twarithio na mbere kana wakiro twarithio na mbere ni ruhonge rwa waki ruhonge rwa reri orondo mwe na ruhonge rwa NYS na unyitereri kana ikinyabaro makiria muno ni ruhonge rwa mbirarũ guku bururi-ini ugo icera riri rigithii na mbere muthenya wa muthi mwena uria wa Naivasha ni tabarira itanyitwo gukorwo ikirikira na tugukorwo tukithikiria miario kana tukinyitanira na minister ngetha tukimenya hihi hari ikinyite na haria matanyite kana waki uthiite na mbere atia na haria makoretwo magikaya hihi kuri thirikari makiuria thirikari ko ikimaria hathara kana kwina undu tocio meko makirongoria gwakinya kwina makoretwo magiteta makiuga biashara cio nirikitio kumomorwo thengi ya gukorwo ni mahetwo marwa ma gukorwo makiruta wira ucio mawira macio migunda-ini ya reri iguru na waki wa reri thiini wa kaunti ya Naikuru ni makorwo magitamburuka kinyagia mwena uria ndakuhutire mwena wa gicigo bunge kia Girigiri barabara-ini ya kuma Elementaita miti mingi nginya guthie Mount Narok ni barabara ikoretwo igithira mbere na guoko kwa ihinda na muingi wa matura maya onaguo ni ukoretwo ukiraramika kana nginya ugitabania mirurugano kumana na tabarira no gukorwo igikururia makiuga mwene kandarathi ukoretwo ukiheo mwako wira ucio ni akoretwo agikururia ikayo ri ikoretwo rigikio ni nginyagia ni mubunge wa gicigo bunge kia Njoro akihoya tabarira ikorwo ikihika kana wakicoko ukihika barabara iyo ikirikiria ni tabarira ni barabara tanyitwo gukorwo ikihingura kaunti ya Naikuru mwena ule wa Mao kunyitithania na Girigiri nginyagia Naivasha hari ukuria kana uthii wa na mbere wa kaunti no ya Naikuru miario kana icera ria minister ya tandatu nitukorwo tukirumania na ukumania na nginyagia mwena wa Naivasha nginya Girigiri na tabarira kana riboti tukorwo tugikwehera mathaini macio mangi gukumenyithia hihi tabarira ici ciothe cia thirikari ukorwo igitirio kwa ihinda rigana atia na ni haikinyite na ni kigitanyitwo na ni kikorwo githii na mbere kumania na ha no ni undu ihinda na mathaa ngorwo ngigucokia mwena ungi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru ritwa ria kwengetwo wa ng'ombe wa Maina wa ng'ombe wa Maina ni wega ni twakigwa Naikuru muri o thayo no murakenya vana urutiro wa thirikari na ni tugukorwo tugigieterera ugagitwira haria hakiagirira na haria hagithuka ndugagikire ugatwira nigetha twanirira makiria gukagacirithio makiria ndenda gukumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 eta the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia igura mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite matihunyukaga na ningi
wamahe githimi magakurehera kana wamahe oda yaku magakurehera thutha wa thikũ 4 mahe uraihu wa mabati maria ukwenda manengereo githimi na nimagukora magithondeka kana magikurehera mabati matirihagia marehi ma transport gukurehera mabati nginya haria ukwenda makurehere ugwika atia riha 50% deposit na cio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku ningĩ no ũrĩhe o kahora na installment na warĩkia kũrĩha makurehere mabati ndũkĩmarĩrie kũrĩ 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Gatho cia mwanya wana na Penta nigetha makoro magikorwo boya. Rero tuko tugithii na mbere kuhungura matũra-inĩ matiganĩte nigetha tukorwo tugĩkĩmenya marĩa maragithie na mbere gũkĩhanĩka kaunti-inĩ itiganĩte. Andĩki aitũ mathiĩte na mbere na gũkĩamba hema mĩena ĩtiganĩte nĩguo makorwo magĩtũmenyithia marĩa maragithie na mbere na gũkunũka mĩena ĩyo. Twakiuma kũrĩa mwena wa Kiambu twanyitana na Wanjikũ twacoka twagĩcoka kũrĩa mwena wa Naikuru tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtamba mĩena ĩtiganĩte nĩgetha tukorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragithie na mbere na gũgĩtũrugĩra na tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a kwĩ Wambui wa Mwangi na nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno agĩtũharĩrĩirie. Wambui kwerwo atĩa mũrĩ thayũ kũu Mũrang'a? Twĩ thayũ Maina Kĩhumo Mũrang'a nĩ tũrairie mwaki. Ũmũthĩ ndigũkwĩra atĩ nĩ thũmbe na rũhuho kana ngwĩre atĩ tũtirĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro nĩ tondũ kahinda-inĩ gaka tũraria nawe mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo ndĩ itũra-inĩ rĩa Mbombo ya Reri na gũkũ nĩ marĩithĩtie ya mwaro nĩkĩ tondũ hena mwanake ũmwe mwanake ũyũ ũrona wĩ haha thutha wakwa nĩ woronio nĩ mũhũri mbica witũ mwanake ũcio akoretwo akĩrĩa ngui itũra-inĩ rĩrĩ na kũrĩ mũthenya wa iyo he ngui ya gũthirwo nĩ ngari barabara na akĩmĩoya agĩgĩũka nayo gũkũ mũciĩ na akorererwo akĩmĩthĩnja na aikari maramũnyita ira na maramũtwara thibitarĩ. Nĩngwenda twaranĩrie na cũcũ wĩ haha. Cũcũ akoretwo akĩaga ngui ciake na akarĩkia kũmenya nĩ mwanake ũyũ ũcirĩaga na kahinda-inĩ gaka tũraria nawe riko kũrĩ na ngui kwĩna marama riko na gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa ngui nĩ twahũra mbica iria tũngĩkuonia hwaĩ-inĩ no reke twaranĩrie na cũcũ. Karibu sana cũcũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV tarora harĩa gaka nĩ niĩ ngũkũnyitĩra rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na ngui na Njeri ngui ciakwa cirĩagwo nĩ mwanake ũyũ na nĩ mwanake wa itũra haha na rĩu no anjĩtire cũcũ. Arĩte ngui cigana ciaku? 2. Wonaga tarĩ kwenda kana nĩ thĩna naguo wa meciria kana nĩ atĩa? Nĩ kũrigwo tondũ rĩrĩ mwena ũyũ nĩ twaranagĩria tondũ nĩ okaga nginya gwakwa akahoya akorwo nĩ mbeca cia kĩraikũ ndarĩ na ngamũhe akorwo nĩ gacumbĩ agoka ta rĩu ona ira arokĩte akahoya kahiũ ndĩramuna nĩ ndĩratinangia mboga no ndirakĩũĩ nĩ kwa gũthiĩ gũgĩthĩnja ngui. Nĩ wega cũcũ na pole sana. Ũka we mũrarĩ nake thibitarĩ hwaĩ na mũrĩ na madam ũrĩ harĩa inyuĩ mũramũtwarĩte thibitarĩ. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV ũkũrora harĩa rĩtwa rĩaku na mwanake ũyũ tũtarĩrie tagwo atĩa na nĩ thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Emily Njoki kana wa mwana ngoragwo ndĩ Mbombo ya Reri hana ta chairperson hau. Niĩ nĩ ndĩratio nĩ mami wa njĩra atĩ Onesmus Mbũrũ nĩ athĩnja nĩ oya ngui harĩa rũgongo na arenda tũke gũkũ mũciĩ tuone ngui ĩyo. Ndĩramani ndingĩhota gũka kuona ngui njĩra njega no tũmũteithire gũthiĩ thibitarĩ. Ndĩreta brother ciake ndĩreta andũ arĩa tũrarĩ nao aroka aragĩrwo na tũrathiĩ Mũrang'a General na twathiĩ nĩ arathondekirwo no athondekwo twero tũrabatara tũmũtware kwa ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa meciria ũrĩa tũtoĩ nũ thĩinĩ wa General. Rĩu kĩha gitũ nĩ atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ arĩte ngui na nĩ arĩte ngui wega biũ tondũ nĩ arĩte kuma ngui 10 gũthiĩ na igũrũ na andũ marĩhĩtio ngui biũ tondũ ũrĩa ngui no kũrĩhĩria hagio. Rĩu twĩna thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ no anyite mwana arĩ tũtekũmenya twĩna kĩha kĩingĩ tondũ ona mũndũ hi angĩtukĩrĩrwo akome handũ rĩ nĩ akũmũkora na mũrĩ. Rĩu rĩ twahoya ũteithio gwĩ Kameme TV ũrĩa tũngĩteithĩka nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ũira wa madarĩ nĩ kũhũta no tũtiramenya thĩna ũrĩkũ no Kameme TV tũteithiei tuone njĩra ya mwanake ũyũ tondũ nĩ kĩha kĩingĩ mũno. Mwana ũcio arĩte akinya mĩaka 34 agacoka atukania kũrĩa ngui twĩna kĩha kĩingĩ mũno na niĩ kuma ira ma ndirũmĩte kĩndũ ndĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ tondũ ndambire gũtahĩka ona rĩu na andũ a Kameme ndahĩkĩte wega biũ na mena ũira gũkinya ũhoro ũcio hau nĩgetha tũmenye ona mũngĩtũteithia na ndagĩtarĩ kũringana na ruo rũrĩa twĩna ruo rwa mwanake ũrĩkũ ũyũ. Pole sana nĩ ma kũrĩ ũndũ na hĩ na ruo rwa mwana
rumenyagwo ni muciari. Karibu sana onawe murari nake hihi twaririe na njira nguhi wambitie na ritwa riaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Wanjikũ na ndutaga wĩra harĩa Bombo ya Reri. Niĩ nĩ ndĩrokire ndĩretwo harĩa nĩ ũndũ wa Onesimus Mbũrũ magĩte ũrĩa mangĩũka kũmũruta haha thĩinĩ wa nyũmba yake, no nĩ tondũ tũiguanaga na mwanake ũyũ nĩokaga akanjĩra ndena gĩa kũrĩa, ngacoka mũhuko ngamũhengere mbeca, akanjĩra ndena kĩbani ngamũhengere mbeca, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna tha cia mwana ũyũ reke njuge nĩ ta witũ, niĩ ndĩroka ndĩramũruta nyũmba, ndĩrakorire o hĩndĩ arenda gũthĩnja ngui ĩno na nĩ aranungaga ũru mũno. Niĩ ndĩramũruta nyũmba yake, ndĩramũhenereria atĩ ngamũgũrĩre indo iria ciothe arabatara, na tũrathiĩ nginya Mũrang'a thibitarĩ, na tũrathiĩ na arathondekwo, na tũracoka nginya mũciĩ by 4. Rĩu niĩ ndĩ ta Wanjikũ nĩ ndĩrahũrĩire Wambui wa Kameme nĩgetha oke, nĩgetha twaranĩrie, tũnyitanĩre, nĩgetha twethe ũteithio wa mwanake ũyũ. Rĩu andũ aingĩ nĩ makuaga ũndũ tari ũndũ mũru gũkorwo atĩ ũgĩta andũ a Kameme nĩgetha moke tũnyitanĩre ũndũ ũyũ. Andũ mũtigacoke gũkuaga ũndũ ũyũ atĩ nĩ tweta andũ a mohoro magakuaga ũndũ ũyũ na ũritũ, no tũkoragwo tũgĩetha ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka thĩinĩ wa itũra ritũ. Koguo Wambui ũkiuma haha nĩ tũramenya biũ nĩ ũkuma mwanake ũyũ nĩ ũgũtwethera ndagĩtarĩ nĩgetha mwanake ũyũ akorwo agĩteithĩka. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno thĩinĩ wa itũra, mwanake ũyũ ndiendaigua kũrĩa gwake kwa ngui, no niĩ mũthenya wa ira hwaĩ ndetwo niĩ ndĩramakire mũno na nĩma nĩ ndĩrakorire ngui ĩyo na akĩmĩthĩnja, na nĩ ndĩroiga niĩ ta Wanjikũ kaba wĩra ũikare nĩgetha ndeithie mwanake ũyũ witũ. Nĩ wega nĩ nyuma njarie na mũrũ wa nyina ĩtagwo Mũrĩithi akwendaga kũhoya ũteithio, no ndĩreciria hihi no njoe ithenya rĩu tondũ ndĩrerwo ihinda ritũ nĩ rĩathira. Mũrang'a thibitarĩ kũrĩa level 5 kwĩ ndagĩtarĩ wa mĩtwe ũĩkaine ta Dr. Mbũrũ na nĩ arutaga wĩra mũthaka mũno, na nĩ ngwĩhoya Dr. Mbũrũ na ndauma haha nĩ ngwaranĩria nake. Dr. Mbũrũ harĩa hothe ũrĩ wĩtĩkĩre kũigua ikaya rĩa bamĩrĩ ĩno, no aigua kĩrĩro kĩa mũciari, no ona mwanake ũcio ũrĩa hana gũkorwo akĩrĩa ngui na no aigua ti ngui ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, na kĩeha nĩ marona nginya tangĩrĩa nginya mwana ona kana mũndũ. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na Dr. Mbũrũ na nĩgetha ithuĩ ta Kameme TV tũkorwo tũgĩkĩoya itemi rĩu rĩa gũkorwo tũkĩmũnyitithania na ndagĩtarĩ na nĩgetha bamĩrĩ ĩno yone ũteithio. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Bombo ya Reri, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa Maragwa, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio Wambui witũ Mũrang'a gwitũ nĩ kwarũra rĩu niĩ ndiũ ũrĩa ngũkiuga, nĩ ndakĩmenya kĩrĩa gĩatũma uge ti thũmbe na rũhuho nĩ tondũ icio nĩ ciakĩrega mĩtheko atĩ mwana ti kabũri aracukĩrwo kũiya nĩ ngui, nĩ ũru mũno makĩria. Na no wega nĩ ngũnyita mũtumia ũcio mbaru, andũ amwe nĩ manegenaga makauga mwĩtiria andũ a mohoro nĩkĩ wagĩkorwo ndũgĩthiĩ gwĩteithia mwanake ũcio ndũkĩreke arĩa angĩ mangĩhota kũmũteithia mamũteithie. Nĩ ũru mũno makĩria, nĩ riboti yake ya mũno makĩria kuma kũu Maragwa Mũrang'a ĩgiĩ mwanake kũrĩa ngui ti hega na nĩ rabatara gũkorwo akĩrorwo. Haya, ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia kwĩ Mũthoni wa Kĩere, na itanakinya kuo ngũmenyithia atĩ thĩinĩ wa ndagĩka 10 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengeria ciringi 50,000 na thĩinĩ wa ndagĩka 10 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengeria ciringi 50,000. Ĩtĩkĩra kwĩhĩka na ihenya thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre namba ya 800-8383 800-8383, account name mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 peke yake. Paybill nĩ 800-8383, account name mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 na nĩ ngũkorwo gĩgũtũmĩra kana rĩngĩ nĩ kwĩgwatĩra mweke gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhiũke kũrĩa Laikipia. Mũthoni aranjĩra wa mũhakania kĩragĩrio na nĩkĩo athiĩ Laikipia ũmũthĩ. Laikipia kwerwo atĩa Mũthoni na nĩkĩ ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Thengio muno Maina Kĩhumo ndĩrakwamũkĩra wega kuma studio mwena ũyũ wa Laikipia, na mũthenya wa mũthĩ tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ya KUPPET, ũrĩa hihi ũkĩrĩ mwena ũyũ kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia ũrĩa gũkorwo agĩtwĩra mathĩna marĩa magĩkoretwo magĩcemania namo nĩ marĩkũ igainie na gũgĩkorwo gũkĩongererwo kana gũkiumio gĩturwa kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ kwĩa arimũ, na tũkũnyitana nake na kwambĩrĩria na rĩtwa gĩtwĩra hihi maũndũ kana mathĩna marĩa mũgĩkoretwo mũrĩ namo mũrĩ ta arutani nĩ marĩkũ, na hihi ũrĩa gũkoretwo gũkĩandĩkwo thikũ hetũku ngathĩti-inĩ atĩ arimũ nĩ magĩkorwo magĩkĩrio kuma gĩturwa kĩmwe nginya kĩu kĩngĩ. Ya Robert Miano, Executive Secretary KUPPET Laikipia, nĩ tũkoretwo na mathĩna metagwo stagnation, gũikara handũ hamwe wĩra-inĩ kana gĩkĩro kĩmwe mĩaka mĩingĩ.
na ta last year nindandĩkĩire TSC marũa na ngĩoya list ya arimũ arĩa maikarĩte job group ĩmwe mĩaka mĩingĩ. To ũmwe waikarĩte job group mĩaka 20, mũndũ akoretwo akiona mũcara ũmwe mĩaka 20, mĩaka 19, list ĩyo nĩũramĩona ũrĩa ĩhana. Na TSC nĩmacokire makĩnjokeria marũa makĩnjĩra nĩ mekũrora maũndũ macio na nĩ megũtangatha promotions cia arimũ. Hihi mĩana no ĩkorwo ũgĩtũtarĩria promotion ĩragĩkorirwo ĩgĩtangathwo na mwarimũ ũkĩikarĩte nginya mĩaka 20 atarĩ uma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩu kĩngĩ, nĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ magĩkoretwo ho nĩkĩo mwarimũ ũyũ agagĩkorwo agĩikara ihinda-inĩ ta rĩrĩ? Mathĩna maya ma stagnation mostly mwarimũ athiaga interview akagwa, agathiĩ wengi akagwa, na ndũngĩmenya nĩkĩ gĩkĩroragwo tondũ othe nĩ magĩthomete, tondũ othe nĩ mena degree, othe mena ma certificate. Rĩu na ndũngĩmenya nĩkĩ gĩtũmĩte mwarimũ akorwo ategũpromotwo tondũ othe nĩ mahĩtũkĩte, mena the right qualification. No ũrĩa ingiuga, ũrĩa ingĩhoya TSC moving forward, no tũrie akorwo mũndũ aikarage job group ĩmwe akamenya araikara mĩaka 3 kana mĩaka 5 agathi job group ĩyo ĩngĩ, nĩgetha gũtige ũhoro ũyũ wa gũikara wĩra ũrĩhagwo mũcara ũmwe nginya mĩaka ĩno mĩingĩ ũguo. Tengio hihi nĩ ũndũ wa ihinda nĩ gũgĩkoretwo andũ makĩharĩrĩria gwĩka kĩgeranio mweri ũgĩũkĩte, kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE. Arutwo kaunti-inĩ itiganĩte nĩ magĩkorirwo magĩkwo igeranio cia gũkĩgerio kana nĩ meharĩrie gwĩka kĩgeranio kaunti-inĩ ya Laikipia gĩtariĩ atĩa? Nĩ mekire igeranio mweri-inĩ wa 10 na result icio nĩ koretwo cikiuma na irarĩ njũru mũno. Ta sub county ĩmwe itekũgweta rĩtwa, mean grade, mean score arĩ 220, atĩ ciana ciothe o mũndũ no agĩire 220. Icio nĩ marks cia thĩ mũno tondũ nginya nuthu matikinyĩtie. Ũguo nĩ andũ acio nĩ ciana nĩirakoretwo irĩ nja ihinda iraihu mũno na matiathomaga. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ second term ciana itiakoretwo cigĩthoma wega tondũ mahingũra after COVID, ciana ciathomaga ciũĩ no kũrahingwo cukuru, maikaraga metereire COVID nĩ gũka cukuru tũhingĩrwo cukuru. Ũguo arimũ nĩ marona gũtiarĩ na gĩthomo kĩega second term ĩyo, nĩ yarĩ ta waste. Na rĩu tuoka third term ĩno tũrahingũrire rĩu January, rĩu ciana nĩkĩo ironire na kweri oma cukuru itirahingwo na kĩgeranio nĩ gĩkũ no mwaka gĩkũ. Na nĩkĩo ũronaga nĩ kũrarĩ nginya na ũhoro wa gũcina cukuru, ciana rĩmwe kũhũra nginya arimũ nĩgetha tũhingĩrwo cukuru matige kĩgeranio. No rĩu the exam no mwaka ciĩkwo, na ũrĩa tũngĩũria nĩ ciĩkwo ũrĩa cikamakwo hau mbere na ũrĩa ciana cigakorwo cigĩthiĩ na mbere. Arĩa mamakaga nĩ makamenya ũrĩa makamaka igeranio icio nĩgetha gũtigakorwo ciana atĩ cikĩgwa mũno. Tengio mũno ũguo nĩguo gũgĩtariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũcio ndakĩaranĩria nake akĩrĩ mũtongoria wa KUPPET thĩinĩ wa rũhonge rwa Laikipia, na agĩtara atĩ hihi arutwo magĩkorwo magĩka igeranio ciao na hihi ũrĩa igũgĩkorwo ikĩrorwo hau gabere ikorwo ikĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩgĩtariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica Francis Wawĩra, ngĩcokia mwaro mwena wakwa studio Maina Kĩhumo, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Kũrĩ we Maina Kĩhumo. Agĩmũno makĩria Mũthoni wa Kĩere, mateta macio nĩ makinyu na nĩ njũĩ arĩa makinyitaga itemi nĩ magũkorwo magĩkĩũrania ũrĩa megwĩka nĩgetha arutani makorwo magĩthiĩ na mbere na kwambatĩrio ngathĩ. Kuma kũu Laikipia tũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ĩno nĩ kijana ĩgwĩtwo Wainaina wa Kĩarie, yambĩte hema mwena ũcio, ĩmwe kwa ĩmwe ngorwo ngĩgũtwara nginya kũrĩ we nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie. Kwĩrwo atĩa Wainaina, nĩ marĩkũ maya ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩ kwega mũno Maina Kĩhumo, na ngĩrũgamĩte igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na otogũgĩkoretwo ndagĩgũtarĩria hau kabere-inĩ Kĩhumo nĩ atĩ cira wa Miriam Wambui ũrĩa ũragĩkoragwo ũgĩgĩkĩrwo kũrĩa mwena wa Baricho kana igoti-inĩ rĩa Baricho gũkĩrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũriũ kĩrĩa gĩkĩragwo nĩwe wagĩcũngĩrĩirie ũragĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere thutha wa gũkĩrutwo kũrĩa na gũkĩrehwo gũkũ. Ũũ nĩ kumana na riboti ya DCI ya maabitha DCI kuma kũrĩ ndagĩtarĩ ya gũkiuga atĩ Wambui akĩrĩ na
na ugima mwega wa meciria no agithii na mbere na gugithii na mbere na cira uria ukimugumiire. Cira uyu wa Maina Kiumo ni ndu wa mwiriri wa Kameme TV giko gikuririkania wake kana undu wake hanikire tariki 21 mweri-ini wa Januari na niguo agikinyitirwo na mahitia magagikorwo gikiuragite murio kuria gukirikanaga ni gukimhoera akimhoyagira kana gukimuruta ndaimono na hau murio agigikorwo agigikua na muthenya ucio niguo agikirio ngono gikorwo gikihingirwo kuria ceceni-ini ya borithi ya Sagana na cira ucio agikorwo gigithie na mbere kuria igoti-ini ria Baricho kwa ihinda kana kwa ihinda ria ciumia igiri niguo cira ucio akoretwo githie na mbere na maabitha DCI magagikorwo magikihoya rutha magithie na mbere na uthuthuria na muthia-ini magagikorwo magikiuga ati Wambui ni akigire gugikorwo agigicokia ciuria kuona ati ari no gima mwega wa meciria uria magikoretwo ni magikiuga ni magire gugikorwo magithie na mbere na gugithuthuria na gugetera riboti ya ndagitari na nikio muthenya wa muthi Maina Kiumo tukirugamite igoti-ini riri ria Kiruguya kuria cira uyu gitanyitwo githie ugikorwo gigithie na mbere muthenya wa muthi koguo cikihanda thaa 7 nitugukorwo na mohoro maingi maria megukorwo magikiyumirite kuma guko igoti-ini kwa ihinda riri agikoretwo akihingirwo kuria ceceni-ini ya kana kuria njera-ini ya Majibo kaunti-ini ya Embu na muthenya wa muthi kwa ihinda riri akiri igoti-ini thiini agiyeteire gugikorwo agithomerwo thitango ciake na cigikirikia gukihanda thaa 7 tugikorwo na uhoro makiria uria gugikorwo gikiyumiria igoti-ini ukigimainie na thitango iria cigomeire Miriam Wambui kuriwe Maina Kiumo tugitunganisha kihanda thaa 7. Agio muno makiria winina wa kiari tugukorwo tukirumanira na rivoti yo tukorwo tugikimenya ni gukorwo gitumenyithia ikigera thaa 7 thaa 1 na thaa 3 uria mundu magukorwo magithie na mbere na gukigariura ngatho cia mwanya na ndirenda tukorwo tugithie kuria kaunti ya Nyeri nigetha tuke tuinekiririe na tuheane mbeca ciringi 50,000 ugwika atia thimu-ini yaku na ihenya tatengera thaa ici thie haria ha M-Pesa haria ha Paybill uthie wikire namba ya 800 8383 800 account name mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 peke yake. Paybill ni 800 account name mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 ni ukwigwatira tigiti wa ukorwo kiamukira ciringi 50,000 yenda tukorwo tukihuka kuria Nyeri na nigetha tukiuma Nyeri tuke tugiethaga muhotani wahu kwerwo atia rware mwatukiria ki rora gutiri na uru Maina wa Kihumo ithe turiega na kiroko kio muthi tugiukirire wega muthenya umuthi ndiramurika ukui wa ngari cia muingi kana ukui wa ngari cia matatu na ica ikuhi Maina wa Kihumo kana riria mutongoria wa bururi akorirwo akirekereria ndumiriri riria rigite gukiaria akiugire ati ngari cia matatu itibati ukorwo igikua andu 14 uria ciakuaga tene na ikinyihio nginyagia gukua andu nginya 8 na riu ndirenda kwaraniria na Gladys Nyawira ni umwe wa ene matatu kaunti-ini ya Nyeri na weekend hetoku ni mari na mucemanio muthenya wa Friday ni mari na mucemanio na ene matatu kaunti ya Nyeri Murang'a Rift Valley Laikipia ni mokete guku kaunti-ini ya Nyeri ngotha ukorwo maikiaririria way forward kana maigikorwo maikigia na miario maikoro maigithaitha thirikari rekejanirie na Gladys atwire rigi tuhutirie na njira nguhi maundu maria mwaririirie mucemanio-ini na Gladys undu umwe uria mwakorirwo mukiaria mwakorirwo mukiuga ati mugithi na ndege irakuanga andu full capacity no ngari cia matatu nginyagia thaa ici itirire tukirio gukua andu 18 turorete haria utwaririe na ihenya maundu maria mwakorirwo mukiaririria. Thengio muno wahu hari maritwa njitagwo Gladys Nyawira wa Murage na ndutaga biashara ya matatu guku Nyeri na toguo mwaigua wahu ni wamenyete muthenya wa kiumia kirathirire ni turari na mucemanio wa andu atongoria a matatu thiini wa Mount Kenya region na ni twaragiriria maundu maria matugumeire thiini wa wira uyu ni tondu kaida ka mwaka umwe muthiru kuma haria COVID-19 yokire ni tukoretwo tukihinyiririka muno thiini wa ukui ni tondu niguo kire kahinda tugituika ngari citu tunyihirio athii kuma athii 10 tukiheo tukirwo turikuaga andu 8 na nginyagia umuthi tunaria na mawira maria mangi ni macokire nomo tariu mikawa ni tuonaga ni irari yo kawaida okorwo ni miugithi ni irakuwa andu kawaida akorwo ni ndege tutigwire cianyihiria andu koguo ri ithui ni turarigwo ni kikiratuma wira uyu witu nduri na mundu uraurumbuia koguo ithui ni turahoya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta o uria arorire mabiashara mandu aria angi ona ithui andu amatatu aturorere biashara itu ni tondu ni turaumia muno ni tondu wakinya ni maundu ma insurance ni turarihira ngari citu insurance wakinya ni maundu ma speed governor ni turarihira ngari governor na tukahinyiririo muno thiko ici turathie wari wekira governor ugithie kuri new governor yaku yathira urakora ni 5,000 kuri new na ni karatathi tu uraheo koguo tukarigwa atiriri
tondu thirikari ni rorete maundu ma bibi thiini wa BBI ni rorete maundu ma kawa na macani na maundu maria mangi ona ithuĩ twenda kugia na mundu uri turoragira maundu maya maitu ma matatu nigetha tondu ona kuona turona kuri na maundu ma ungumania na thirikari ni irarehe thiini wa BBI mundu etwo ombudsman na tukaigua mundu uri urikorwo akiungumania ni arikoragwo akioerwo ikinya ni thirikari ona thiini wa matatu citu ri ni kuheanwa mundu uria uriroraga maundu maitu maria maratuhinyiririe thiini wa matatu tondu ni tuona tukiumia muno mundu ugwitwo Wahu na no twende thirikari iturorere wira witu na nigetha ucoke o haria wari na muno makiria ni kuma andu ni kwehererio andu aya twekirirwo kenda tucokerio andu 14 na nigetha tuhote kuhura biashara ta andu aria angi na twira president witu tuli thutha wake tuli thutha wa agenda ciake ni tugu support BBI na koguo ona ithin turaigua tuli party yake koguo akirora mathina ma andu aria angi ona ithin ni aturorere maundu maria maratuthinia Maina wa Kiumbu na mwirori wa Kameme TV yocetagwo Gladys Nyawira ni umwe wa ene matatu ku county-ini ya Nyeri na matereba makihurite haha ndeciria ni agikorwo akiaria handu-ini hao na uguo agikorwo akiuga Maina biashara ya matatu no ta biashara ta iria ingi ta riu maguta mongererwo aya matiri na kundu gwa gukorwo mbeca iria maraingiria iria cirauma ni nyingi gukira iria ciraingira na koguo magikorwo magitara hathara ndakoirwo ngeria na Gladys na Najira ta riu mundu urari na matatu ithatu tha ici ari na emwe tondu akoretwo agitara hathara na koguo akona hatiri bata kana hatiri undu ungi tigokorwo ikendia matatu icio ingi nigetha ikorwo igi-sustain nginyagia miturire yao mwaro ni waku Maina ni ndakorwo ngirikia nginyagia muthenya wa rucio ritwa ndiracenjia no ndiretwo Wahu wa Ngugi ake muhuri wakwa wa mbica hetagwo James Maina kuma county ya Nyeri mwaro ni waku Ngi muno makiria Wahu ni tondu wa rivoti iyo tugukorwo tugikihoya gukiagirira na ihenya na nigetha maundu makorwo magikiagirira o gukiagirira metekirie gukua andu aingi no kwa hinda riri tucoke na guku studio na nigetha ngorwo nginengera na ciringi 50 itana kiumagara no uyu wehotanira no ngukwirite wambe wiki atia uthie thimu-ini yaku hari happy bill wikire namba ya 800 8383 800 8383 account name warega kiugo jaza utume ciringi 100 account name warega kiugo jaza utume ciringi 100 no uyu muhotani namba yake abiri na 0726 ekarigia na 154 Filishi Joki kwerwa atia Joki Joki we mwega we mwena uriku tondu ndigwo ta wikura ihu muno wiko Nairobi ino amerithia tu Nairobi iriku riu mwena uriku na igwa ya nene hoto ugwo wakiuga Gikomba wikaga atia ku Gikomba ndutagira kuo kugura ya nguo endagia nguo kugura nguo ku ni ngathie kwendia mucii tondu niku Kasarani ni kugeretie jaza rucini rwa muthi ni ira ndirathaki no muthi rucini itanamba guthie rucini utanamba guthie wira ni wathaka weka atia da tuma ciringi 100 hari kiria bill ya 883 akadetia account number ya dakira jaza okay aya ndoki hotani ya ciringi 50 rucini rwa muthi ma ni ma okay niwe muhotani rucini rwa muthi wa ciringi 50 no mede atari kiroto ma ni uraka gwitikia niki ni ciaku ugwikate nacio matukatiri uguo niguo ni ndagikwira tureke hanini wiki atia confirm iratumwo riu ciringi 50 niwe wehotanira thank you manore arete koguo nduma handu hega koguo nduma handu hega handu hega ka handu horuma riu ni atio gwika na mbeca ta ici maybe maundu maingi thank you muno makiria thank you rokigira muthenya mwega akenete muno makiria aretwo Phyllis Joki kuria mwena wa Gikomba thie thoko nawe rucio no ukorwo wi muhotani wa ciringi 50
au niho tugukorwo tugitirihira umemerekia wakwa rucini rwa umuthi kana tabarira yari kiratha tukorwo tugicemania muthenya wa rucio Wangeci Kariuki no aratuigua ni agucokereria ni karire ona kene aranjira riu ni arona ni atumisi muno makiria thio turakemo misi muno makiria haria hothe okire Wangeci ni ugiikeirie muno aya twambe tukinyie hau muthia umuthi Gikuyu ugaga mukomania mwaki utari thenya ndaninaga ndogo turokanire rucio ndugu ni makinya na maitho marona na mari nduiriro ene tukionana rucine ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutahi Meri ma wathani ndi wa Mwangi nake Maina ni yawa na Maina akiaria nditenguraga mucera waigua githie ndathiaga na muhari wa rua niendaga mundu wikinyaire ndaceraga no tari tucemanie rucio rucine Ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri.